Gatundos of finest. I'm telling you, no atutindika githemba kiu na turekire no mundu gwitwo murimo wa kahaf. Oh yes. Witagwo momo. Ndona ta kande kiuria ciuria guku mitandao ire ndu andu nimoragia ciuria guku na nimoragia ciuria ingire ngonaga they border ha twitaga kurigwo kana kind of stupidity. Yes. Na ignorance. Yes. Hali ya juu. Araugaga atiriri in the recent past kiru mweri wa 10 niguo ahikanirie arioa. Yes. No ndare gutire mundu ni mahikanitie tondu we no na mutumia anga moyo ni mahikanitie tondu matikire mera aciari koguo ndakire athie kwa muiritu na ndoi niku niguo nake muiritu ndare athie kwa ki gwa kanda riu araigaga atiriri ati recently de mutumia wake aroire thimu na arathie kuhurira nja thimu. Yes. Nake ri areka kindu gitagwo eavesdropping. Yes. Gwicia nuona guthikiriria conversation. Bibi ako inje. Yes. Muse ako ndani. Agathie ruthingo-ini kagara tiricaini agathikiriria niki marerana tiricaini. Yes. Na araigua ndeto ĩrĩa ĩrarioranio kana nĩ athire thukuru asubuhi kurio kana nĩ athire thukuru. Oyo mukane wororia uria we mwana uria ungi thimu akakoria uria mwana uria ungi kana nĩ athire thukuru. Wanyita. Yes. Na acoka agakimuria kana agakiuria mundu aroria kana athire thukuru. Na akoria kana ni mamukirire mbia. Wanyita. Yes. Ni mamukirire ki ndagutumira mbeca ni wanyitire kana ni ariheirwo thukuru. Ariripiwa. Yes. Wanyita. Ni mamuriheire thukuru. Wanyita. Ni athire thukuru mo. It was all about a school. School fees. Yes, and school fees. Yes. Yes. Na the guy was asking kana hihi no kuhotekeke mutumia wake na mwana wina kuria gicagi na ndakire amwira. Yes. Tondu amwiraga ndari mwana. Yes. Riu kiuria ta kiuria Kenya mahinda ta ma kwina ng'aragu ri ukurumwo oyo bataire ukurumwo kwanja ona tini ukurumwo ukiuria ando maracia maundu important wena maundu matare na kuria mari oga guturia kana hihi no kuhotekeke na mwana no akorwo no kuhotekeke nake na kona ni aroriria ndeto iriku icio ka mwana ndi athire thukuru ana kana ndi ariheirwo school fees. Yes. Akorwo ringi araria nacio we ni na ningiona no kuhotekeke atiriri he mwana wa sister yake ateithagia. Exactly. Reke sister yake wakuire no hotete sister yake ndagiuma nja na kai tukorwo twina andu me utheri-ini okorwo mwana yake ndagiuma nja akuria bururi ukoragwo wi bururi wa majambo. Yes. Ndi akwirite hindi imwe Zimamani hindi twari na gakeci kari kuu ka kanda ahikanitie gacoke kaigua muhiku wake enja niguo arahura. Yes. Akira uria maragia nake ndari ahika. Yes. Imagine nyina ngari ahurirwo thimu akiga no akwirire ni ndie ndahika ngehikio no ndahe nyumba ukimuthaiteke guti mundu uki-complain gwarite indo ciaku ndaiga wenda ri ahika wacoka imagine nigetha conversation ikinye hau haku no menake no cio mararia nake mwana uria no nginya akorwo ni boyfriend yake ya tene. Yes. Acio nio meragwo uguo akimuragia nenda macemanie ku. Yes. Na hindi oyo muthako-ini ni waigua uria gwatuika wacoka igua kwira ati babe Sato nafikiria nitafika nitaenda Gishagi. Ukamenya ni ile store ni na ule uliuliza ati ndore wahika gehikio no no wacoka no wanja Saturday ndugakoro ko nugathie Gishagi koguo ni date ya hea ri ugathie Gishagi uinoka Gishagi uigue mwana ureta your wife aramwita Jane. Yes. Oria your wife akwira huyu ni mtoto wa nani wa sister ngule nini mdogo yule sistangu aliolewa na huko LD ile ameolewa LD. Sikwambia kuna sistangu ameolewa LD acha wakagotwira tuiria ri
nicoka rĩngĩ cũcũ Ngai athakaga ta kereke ngwĩre cũcũ wa mũtumia ũcio rĩngĩ agoka mũtumia ũcio waku ũkaigua conversation kana anybody kana tatawe arĩa me kũu ũkaigua nĩoka agagĩkũgeithia Jane witũ kwerwo atĩa nĩ kwega mũno nĩ mwacera nĩtũkire ndikiugire njoke ndehe mũthuri mũkĩmuone ndũĩ mũtũramuga atĩ mũtirĩ mwamwona rĩu nĩ ũyũ nĩguo kana gaku nako gakaumĩra ũkaigua tata anyua kũria atĩrĩ ũyũ nake no ũkĩroraga ka wamũtigĩire cũwe haha ndũĩ rĩu mũtigũgĩthiĩ nake nĩarĩũka gũcera hingo ĩngĩ nĩguo nĩakamenya gwĩta mũthuri waku baba ũgacokaria moko gĩthũri-inĩ ũigue story wega ũkambĩrĩria rĩu gũconnect ka 1+1 wanaigua handũ kana wanecirĩrĩria andũ nĩ mahithaga ciana nĩ ihithagwo mũno ta rĩu gũgĩtuĩka atĩ mũndũ nĩ macemania especially gũkũ Nairobi rĩ nĩguo airĩtu aya mũndũ athiĩ rĩngĩ agĩrĩire kana kũrĩa gĩcagi arĩkia 4 kana rĩngĩ arĩ secondary na tũtigagwo rĩngĩ nĩ ũkoraga tondũ rĩngĩ kana college gagatigĩrwo cũwe rĩu cũwe kamwĩtaga mami tondũ gakũrĩte tondũ gakĩrĩ kanini rĩ gakũrĩte gakĩigua gĩtwo mami nĩ aya angĩ nake ũyũ agakĩmwĩtaga Jane nake ũgetagwo Jane nake Jane mwatũkana nake Nairobi agũra ndarĩ mwana na ndũrĩ na anything ya kũ doubt exactly kĩndũ gĩkĩndũ doubt atĩ arĩ mwana nĩ ũrona nĩ mũndũ mwega biũ nĩ mũndũ brain ona ena good job wagĩka atĩa mwakĩoyana agĩakwĩraga mi sina mtoi basi mi unajua mi naombanga tu Mungu anipate kama watoto wawili tu wewe ukoona ni wife matiri no kono na ungimũtengatengeria haraka rĩ negũgũciarĩra na nĩguo wega mwakĩhikania mũkambia gũikarania ona mũtikwĩra mũndũ aca mũkambia gũikarania ũkaigua he tũthimũ umaga nja akahũra tũthimũ oyaga andũ nĩ oru reke ngwĩre andũ nĩ oru atĩrĩrĩ we na githĩ ndikwĩraga hĩndĩ andũ nĩ oru mwathani andũ nĩ oru reke ngwĩre na nĩ mageragia na nĩ matororokagia ũgakoraga atĩ he tũthimũ ahũraga enja akaima nja ũgĩcoka kũmenya rĩ nĩ kũrorĩte kwa mũrũme na wĩnake nyũmba rĩ waku orĩte na agatiga ciana yaciarĩte ciana igĩrĩ orĩte na agatiga ciana magĩtigana na mũrũme rĩu mena mwaka ũmwe tigũtigana nĩ kũrorĩte nĩ ona atakĩũrĩte mũno na nĩ kũrarorĩte orĩte o hanini akĩrĩ na mĩeri 3 kuma ora na we mũronanire mwĩna mĩeri 2 kuma mwacemania mũracemania mĩeri 2 na ũkamwĩra tu handũ aũtinda ũgĩthiĩ gũcera gwake angakĩ na ũkamũhikia mũkahikania na akambia gũikaraga gwaku na akaumaga gwaku agĩthiĩ kwendia gĩtheri tondũ nĩkĩendagia na meroni agacomoka gwaku rĩu ũrabanga ũrĩa ũkũmũigĩra wĩra mũnene ngupe nĩ umaga nja makaria na mũrũme ciana agakũgeithia ciana akwĩra ndarĩ mwana we biũ baĩ ndarĩ mwana neumaga akaria agacoka nyũmba ũrĩcoka wigua atĩ nĩ macokanwo nĩaracokire kwa mũrũme ũigua atĩ akwĩra atĩ amba gũthiĩ gĩcagi tondũ nderĩgĩte we ũgeciria nĩ gĩcagi athiĩ mathiĩ gũcokanwo na mũrũme mũthenya na mũrũme aracoka kwao gĩcagi nĩgetha macokanwo no message akwandĩkagĩra WhatsApp-inĩ nimerudi kwa bwanangu agatũra gũkũ andũ moragia nĩkĩo takahikania nĩacoka otaraga oikaraga ũguo ũtarĩ wahikania andũ makarigagwo nĩ ũyũ mũndũ nĩkĩ atarĩ ndarĩ ahikania nĩkĩ nĩ ngero ĩrĩa ageretwo ũikarĩte na mũndũ andũ nĩ matiganaga ona mĩaka nĩ ũkoraga baithe mũndũ nĩ mwatigana nake mwatigana mĩaka na mũrũme agathiĩ na akahika kũngĩ no kaigua nĩ ahika na we ũtekũmenya we ũkahikia mũtumia wene ũtekũmenya no nĩ wonaga he tũthimũ arangagia natuo nĩ twa ciana akĩgeithia ciana o hwainĩ agacoka rĩu ningĩ kuma hau
Uma wale kwandikira kwere tumerudiana na bwanangu. Nimerudi kwa bwana yangu. Kwa bwana yangu. But I thank God for you. Okaliga kwa kabe orali ki. Toro asoka kwa bwana yake kabe orali. Mwogo ndari karega mutumia wene nyumba. Exactly. Ora ikararagia nake. Na ndungimenya. Asa thino ihurite maheni moru muno ikago ihurite maheni tondu mundu anitokiuge ni wagithamira estate njeru kana he mundu wona estate yanyu ri exactly mundu ucio ni gukoka koguo ndarakoragwo kuu ri ndarakoragwo kuu koguo ndui oka kwira nie ndutaga wira town ri nduri na information build there nduri information ni wina ni kiria we arakwira yes kiu no kio tu wina kio na arakwira we ni kiria ni mawira make aruta au town we okona mundu magakambia gukaga gwaku tondu mundu araikaraga ngongu ri necoka ni athamira kundu tani tukiuge ni Kasarani ri riu ambire guikara Kasarani kwa kindu kia mbere arakwira kuu ndari mundu woi kuu exactly koguo guti mundu ngimurifa kana ungiuria cio ungikwira ona uthiri kwa story yake mwigi yes na we wakora wirage andu ati ni urahikanirie ukamumiragia bypass mukaria ngurwe na chips na ndramenya ena mieri itatu kumoka kora kwa murume akora oria kwa murume agithama ngongu tugwatikire murume agioka gukombora ka singo kuria Kasarani ale Hunters na we ukona ihiga ukaritwaraga bypass kwanjanirie ngurwe ukaritwara bypass riria ngurwe na thamaki ekirite jeans na tondu ni kiri Melen Jones yes ramenya arorire kwa murume last week orire na kaika na kwira the truth asa laki kwira uma asa andu ni amagegania we andu ni amajabu ona he mundu ningwirigite kuhikania aya akona kairitu kega mundu agakahikia akona ni kega baithe makambia guikaranagia nako anake amagiko mena ihenya acoka akamwira kena ihu no anyita kena ihu yakinya mieri mugwanja gakiura gakiura gathi kwi mwena ihu gakimwira ni karacokire kwa ithe wa mwana atare mucia atharikire kwa ithe wa mwana that is a roller coaster okirite gugiciria atiriri wetereire mwana nginya riu ambiriirie kumwikira maisha lazima kumwera ma githomo ma policy ugicoka ukimenya nginya ni muguthama tondu muraikara one bedroom muguthamira 2 bedroom ndu wa muiritu wa wira akora gacoka akwandikira message WhatsApp-ini nimerudi kwa baba ya mtoto thank you so much for your time for the time you've stayed with me I appreciate you are a good man may God bless you with a wife who deserving woman iko kara kwandikira eko edo urite na mberi mugwanja muthiurukanitie gutiri mundu utamenye utaramwona mwinake na kamenyaga ni ureterera mwana you are expectant yes ginya your brother mwacemania nake nginya uramuintroduce my wife yes acoka iurire mberi mugwanja agakwira ati ndiacoka kwa ithe wa mwana na ora status yake ukona mahuritwo na mundu ungi hau bisa amunyitite kuma na guku thutha akumbacaniirie nda mari photoshoot ya etagwo ndui photoshoot kana etagwo ndu pregnancy amuhimbiirie kanyita ndogo no twiriire mieri mugwanja arite ngurwe agathuka mutwe andu igurire ndaga ngurwe andu othe gutire mundu toya ati you are expect ni mureterera kugia kana imagine ni gukanginyo kamba kuyuria riu andiga hariu andiga handu marenjuragia kana ni mwana ni okire ni meraga atia mwana ni aciarirwo ndiki utaratwitira ewagira kina kwahota kugathama muta yes tondu ni na otherwise na hama ndukwenda ciuria itari na kuria iri utari cotaga gucokia ni ukaimaka weci ugathi guikara Gikuyu yes riu ugacina gatigiti munene
wathi na gatigiti munene wae andu me maheni moru muno especially maundu ma maihikori andu me maheni moru muno no ndigagwo kuria marutaga hinya ucio wa kuhenania uguo ta imagine mamundu ma umutungatite mieri 7 na ihu gicirege ihu riaku kumbe agiuka gwaku ari 2 weeks pregnant kana thiri ndwe gationekaga wena wathi tondu wena we hau na nduramenya ni mundu okakwira I'm pregnant ri okauga oh yes my god leke ona tuhoe na ni athimite na agacoka gathima ringi gagukuonia riu ndehaga yamu gathimaga karatathi kayamara gathimaga kana katuraini kana gakire kau ni athimite agiuka gwaku ni oyena ifu na oka ageuka akigura kangi na agithima mwinake na aguthimeire riu ena na agikuigira karatathi kau hau kanyamu kau ga test hau ugakena ukamenya ni uraciarwo mamwanyu kana baba wanyu nginya ukaheana report gicagi ni uraci mami ni ndahikanirie uthiaga wira ugicoka ugakora ndari kuo athie wira ugacoka ugakora ndari kuo na uti kindu giaku akuire akuire tukuo twake tu no nguo ciake guti ona sabi nginya atigira guikiria rungu wa murango no indo ciake tu athire nacio ndari kindu kingi akuite kou ndari na mbica iria muhuritwo nake icio ni akuite ciothe na kwenda ture muonanagia wacoka ukamuona guku ma status-ini ena mundu ena baby bump photoshoot ena guku aimbeirio guo ni itha wa ihu kana mundurume aturitie maru amukicite uwe na ihu ngwire ini Kenya bwana nani agirite profile picture ya WhatsApp ni agirite ukarigwa ni kari atia wa mwika agwira kwanja ati God will bless you with a deserving wife. Yes, you are a good man, very hard working, honest. I wish it could have worked for us.